In fact ona gwiciria muthenya wa ira in the Catholic Church hiyo sasa ndio tulikuwa tuna adhimisha yes the triumph horoshi wa God the Father, the Son and the Holy Spirit. Oh yes. Yeah. Chono guhorore turagisoma gaira na ndai kuria thino ndikire ya vacuum asa ngai ndari akoragwo atari kuo okorwo ti ngai ithe ni kuri ngai muriu kana ngai roho mutheru tondu tariu niwe wi guku yes niwe twatigeirwo tiga no kuria riu na andu ni mamuregire tondu matike muonaga utakumuona live ri sazikire ina kwaka ni kwambiri ni uranda uti no kaga gwitikia tari kuo na nikiona kaingi na kaingi ni ukoragwo riu na kiriro na kuhagarania magego ona ndi undu ringi wa tu maundu toni tutari na kuria turi dari na mundu ngi Saturday is just a young man, a gentleman anake aya riu urakiona riu ni anake marageria kwiyaka na kwiyumba nigetha mundu aikorwo na future njega na rucio rwega and he was telling me arakirugwa rajira misa imo history watu mimi nitachana tunayo na riu kuigwa gwe no amenya haria mwanake hawa watu no amenya ni ya akimenya ni ya outright yes kikimwera ugigitigana na wate ana niguo magikoragwo makiriega kejera ate kwagera kamwera niega kuringana na mwena uria uramarorera tiguo yes ukimarorera mwena uria utari guo ri matikoragwo marega no ukimarorera mwena uria guo ri andu acio niega we muthuri andu acio na he mundu anjirite ati athie kuguka murithia kongerera ongiri uga mur karigo maikara mundu mwatia wajita yes she is complaining akaiga the crop ira ikuwa rasemania nayo ri ni andu utangihota kwerewa ndu atuwezi elewa yes na ndamuthikagiriria ndiraigua ni mundu by the way serious ni mundu ungienda kuhikania wanyita mwanake o munini wicomeire na ni mwanake oraruta tu biacara twake haha na haria wenda gikinyite wa helicopter ndirakona tangikirwo no tokona mwende no ndikimonyitithanie tondu ndirakona nake no mwiyetheri riu mwanake ni mwiyetheri ni mumathi angikigwa ningi mundu rakenda ndegeri no amenya ni ekweha riu ningi ni akuga ni orupio ni akuga riu orupio riu ona thina wake ora munene ri ni ati he has been trying to invest in these people yes no agacoka akona tari wa muico wanda mugeire ate kwa heri na turari horo wake ndo like 2 months ago tu no kuhoria thimu kumuhoreria thimu o uguo tu na kimu block account ni ciake ciothe yes ngimuria komeraga atia kejira ndimeraga ni ndirenda mundu ingeka atia tungikura nake na ingihikia njige nyumba kama ndamwira hu horu thina wothe uri tukicemania na mundu mwire turenda ndenda gukuhikia we nguige nyumba ndenda mwana ngi kidogo kamwira no kirika no horo aruci ni mutumia ndiretha nie atiriri aya ni gutindika no rumatindika na gona no gaikara okimaroraga na ndamwira uri thina no umwe tu you see anake atwina ori anake ameho they are really investing yes so no competition ndi iguru muno they are investing ni mara invest we ni matwaraga nginya iretu ya thukuru cia driving yes ni urakora na bane ne onere taruo ngingira kuria Petans na bane ne iretu ele mari kuwa na maithe na ciario matiyo ni mareka atia ni marathoma driving marathomithio ni anake ameku meguku na tondu anake acio ni mararutaniria muno mundu akagia gakari etari arahikania warikia kumuruta gutwarithia ngari ri tondu we ogitwarithagia tukario ngari oro ici ri ikiri kuo ri warikia kumenya agacoka gakeruta wega na yaku ri ukaigua nigera twarithia yakata niwe okua akata magithii road trip regwera ngari ici toto nini na ndu ona ndungithura gukuo ndungithura ni gatereba kega
Re no ngithuro na gaukirie migiko eno ya kiria. Ya okobru. Ya okobru. Mathi na ndwene gwikera gwikera wendo gukundu kunyua. Na ndwe waruta ngiri ciaku. Cigana Riu mwanake. Eni. No waruta pesa icio. Yes. Agathoma ukamuthomithia nginya driving. Na tondu ari oguku ri. Oguku. Tondu ni ukoraga andu acia mitugo yo by the way ni umakoraga na ndukirigwo nio. There. Yes. Na ni ukimenyaga ringi ona maira maria makirutaga here and there. Ndurona. Ndakire ati na maundu macio manene akiri namo. No ningi tukuga ati ni akiurire. Ako hapo. Yes. Wanyita. Ukerutanirio kamutwara. Taru ucia wa muico cia ratwaritwo nginya driving. Na nyamo no ere igwa ya raithi muno ri. Yes. Around ngiri 20. Ngiri 20 ngiri 30. Na githe tiguo. Yes. Ukaruta icio kaneana kuria agathomithio gutwarithia ki? Matakaya. Wacoka ukaigua ona gwakuite ngori magithie Meru. Ora wapatireza. Nigatha agithie na kuathi ona kanyamu angikunda ri ndiremaka. You can imagine. Wiguage ati werutaniria na niko gakwira ati nie kindu kiria ndireririria nataka tu mimi ningependa tu itonega thomete kothi ici ingi ena kothi ira kabira kare karutaga arenda driving wanyita na ene undu wa kumwenda ruta mwanake uyu ri mwanake akanyita muiretu ucio agakimwira ri wona kira tugwika turaingira kura kwa petansi wanyita yes kou ni kwendereka atia ndiragutwara akamuria tondu niguo makire na kiria nyingi ri mawabisi maingi ri ukwenda iriku kauga ino iha kasarani njaga nani gwenda ikasarani yo nguhe nani ye tuthie ukayandikithia wanyita mwanake na tubesa twake tunini agathia ageka atia akeyandikithia ageciria atiriri muiretu uyu ri riu ni maritwaraga gakiria ni marithia nake na gakari gake ona mathi road trip na kene ari mokuaga hihi ni ari murata we tondu angirenge na kaarioni kana gaka gigetagwo Cavences kana ngari cio muthembe yo wageciria riu na nukona ni reciria rega na idea njega then ukamuoya ugeka atia ugathi ukamba kari ha 10 cingi ukari haga thutha na gathoma muno wacoka riu ugoka baciri ukambiria kumuonagia riu gukiingira riu barabara wega riu na yaku auma kirathi ugacoka goko kamuone na yaku yes kambia gutwara matakaya maku kuma hau agathie ndaci haria hetagwo Kiambu yes kuma hau agakohoreria thimu ukarigagwo mundu agiaku niki kurathire ndumuhitiirie nikuhoreria thimu na kuhoreria kundu guothe anyita ukarigagwo mundu waku kari kigiathire wacoka wangatha information ri ukaiguaga atire athia na DA ukoria ereko karo ATX yao yagathuke mundu mwana gona guku manyua na guku kiria yes ona last weekend ni ala posted bica handu handikitwo I love Namanga mera ngari ikuite kuguru na guku ngongo no aratwarithagia na nikaroyo video ga post video kaniko ke ngari ni yo gatwarithie uko Instagram mwana ke ucio meririte ndiramurege kamuria atiriri baba anyu ri tondu muoyo ri angira gwitetie mbeca ta icio ndukira munete ndukira munete akuga ndari ona ici ndo itire hamwe no igwa aramba kuri ha nuthu ici ngia kari haga kagathie kura peta makaria ari hage kahora ndiramwira githomo giothe ri githomo giothe oko munde guthomithio ni ithe ni thomithio ni mararia mwaki na ruo yes mararia mwakirake na ruo no menye ngari icio njega na cia hinya itikoragwo na anake ingĩ ikoragwo na athuri yes na andu magikaikitie matugo na mundu ena family yake ni okoraga na ngari iriku icio aya nini here ni there itari matata mahaha na hari yes acio ni ogukora anake acio ti aingi yasa riu gaikora athuri ara magire na mitaka iyo ira itagwa V8 na ndui na ndu uraigwa mundu ucio na we ngiri ciaku 30 waitirire na mwana ucio no kimekicua nginya no ikara ukimuriringagiriria horo wako wa gutiriria na no kio njiraga na na matiguaga ndimera rimwe kamera do not yes mundu ati ambiriria guka gwaku riria ati motika ni mwendana niria arakwira ati ni arenda gucoka thukuru airitu aria matahotaga kwigurira airtime
acio matigagirwo athuri mundu tangihota kwirihira nyumba ni atigagirwo ke athuri cio nio matigagirwo acio acio nio matoragia matamakaga matikona thina wa mbia mundu tarahota kwigurira citagwo atia data bundles mutigire andu angi abe atuike mundu wa gukenia abe akibangwo wakamuiria giukite ahuma weigirira murigo tene na maguta no kwahaica marahaica weigirira murigo tene o hindi iria tu wina ngiri igiri wi sawa weekend ugana tuke uko sawa iyo no gikoni ukundaga kindu wina ngiri igiri ri na wi mwanake ri wongerera mundu ungi ni kunyiha na githeiti anyiha cianyiha ndomutige abe aruta nguo thimo kayo gachanga changi gatiga kwa gugithinjo tiga nake wambe withondeke nigetha agiuka ri ni uramuria atiriri fine there is no problem lakini umeleta nini uraguciririo ni ndonyi na thenya mundu ciacoka akorwo ndangihota kwigurira nginya airtime mundu tangihota kwigurira airtime ni atigirwo athuri ambe arigarigio ni atigirwo athuri ucio ni atigirwo athuri to makiri okuo no we mwe mwanake uratora mwana mundu atia mundu driving school agathome gutwarithia ki oko ndu muhikitie ri uramutwara gathomithia atwarage eriku ati ngari nigetha ati mwathi na guku mathia macani ni sande utire kindu takio ni ari mugicoka ni ari gukuaga utire kindu takio hakuna kitu kama hiyo mwathi road trip tikuna kitu kama hiyo uramutwara umutware ati athomithio ni ithe ni ucio ni wira wa ithe okoro ti oguo umuhikie mbere wake muhikia tuika waku ri riu nigetha wa muthomithia ritwarithagie yo yaku agagitwarithagie yo no riu atari waku ri nyari thione yaku te korogwe ri nini ni mono makiingira kiria ni mono makiingira hwaini ukoria mono makiingira ku kanitha-ini ukoria ku mena mwaki wa gatato matwarithia fences riu na ni ndamutwarire driving mihurio driving ire nenie ona ni kureta andikagwo mundu ri urite school fees ari hagathome ndio ramuria gwira ko class ko class ere athomithio metha etairia gagwe ko undu ira gai ne witwarithia tukari tunini kwina nene aca agitwarithia ngari nini kwina nene ni agothie na mundu ucio nake amuragia ati naona unajua kudrive vizuri sana driving yako ni very smooth when did you learn this come like 5 years ago iliko ni tu no wania nani we sawa basi thayo na wendo igeka atia igacoka ikawacoka yes nakwambia yo sione kama ni mchezo yo ni ukweli ugaga rithiini wa rumbo ni gaga atumia ni mairaga kana iritire mairaga manyina mao agaro handu igakoguo basi imwe marikia gukimia nyamu ici ri icio mamba ko ni marigagwo manyina mao mamakirite nake agicoka erora mwiri wake onaguo ni munene kora ni maigananire na nyina na ni muthaka yarendwo ni more beautiful ero guana yes rĩu ayo kinya handu riu utari hori airetu akuo kaigua ni mokirira u nyina na magakimuria ciuria imwe tutangihota kuriria yes tiguo mamuragia makirite nake ero guana riu na macoka kumenya baadaye kiria makirite nake ni brain yes ni hakiri no we muthuri we hau ni ukata ukirugama ndeto icio ndio kuhota kuhorohia utangikorwo hi mutumia ucio ringi ni wakere wakihikirie etagwo step mother step mother na ni akorogire tiri akorogire wae urakorwo na step mother soka korwo ni kiria atia ni akorogire
Ukuraga ni gutwara kuria kwa muganga. Nĩakona gũthondekithia nĩgetha kagege hau arumagie ciana ciaku ta ndarama ũtaigua ciana icio by the way cinagwo nginya na maĩ gwĩciragia athuri acio makoragwo kũu atarĩ koragwo ũkarigwo atĩ amenithanirio nginya na ciana ciake we biũ tondũ ũrĩa akĩhikirie akorire kwĩna ciana ndũĩ nĩagĩkorire ciana agĩũka nake rĩngĩ na kamwe areranĩrie kũtaigua ũhoro wa ciku kanini ũiguaga kũu ciana ciaku ikaiga nĩ gũkũrĩagwo matumbĩ nao kĩrĩa mekĩrĩirwo rĩ nawe we ithe makũria kaĩ gũkũrĩagwo matumbĩ na mũtinaheo ũkamera o nao marekie na nĩwe ithe wa ciana icio Atando ciaku nene na nene gaka nĩekuga atĩ gaka kanini kangĩ mũkwenda akarĩeki nĩ ciana na kau kaokĩte na kũndũ ĩtigaku rĩu no gagĩkira ũguo geka ona kũndũ kũingĩ ndanaigua no igua ũkaigua ũcio no angathierĩire mũthuri ũcio na kũrĩa gũgĩthiagwo gũtigwetagwo wega no nĩ ũgũgĩkĩme nĩ ũkũmenya nĩ kũrĩa atĩa mũndũ oiga mũciĩ ũcio no mũciĩ wĩna mũthuri wĩrũgamĩtie rĩ muciĩ wena muthuri kamiri rĩ nĩ ahotaga gũcokanĩrĩria nginya ciana ciake ona ingĩkorwo ihana atĩa na ũrĩa mũru piũ no igua nĩ ingatwo na agathiĩ na magũrũ akerwo ndikanakuone gũkũ Kĩnyanjui ndikanakuone haha ndikanakuone haha na agakũra ũguo tondũ mũthuri e bata tondũ mũthuri nĩ ritho rĩa Ngai nĩwe ũtigĩtwo nĩ Mwathani arorage maũndũ especially ma family yake no nĩ ũgĩkoraga athuri amwe nao magĩkĩrirwo heho magĩkĩrwo heho nĩ nginya ciana na nyakĩnyũ ĩno rĩu ũkona mũthuri ũcio nĩ ehorereire na agĩtĩkĩra Kristo rĩu hatikoragwo na ũndũ ũngĩ tigagĩthiĩ kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday arore gĩtĩ gĩake kana nĩ gĩikarĩre ndũĩ no harĩa mbere he maũndũ nĩguo ndakwĩrire harĩa mbere he ruo harĩa mbere he ruo arĩa maikaraga matũrorete o matihana ta ithuĩ tũikaraga na gũkũ matituagĩrwo no hũthũ ta ithuĩ harĩa mbere he ruo hau hetagwo parupit kana hetagwo atĩa hau hatiendaga itherũ ũkũigua ta rĩu tondũ we nĩ nyonete njĩra ĩrĩa ũgerete nĩ yori agũthiĩ harĩa mbere rĩrĩa ũrĩa mũrũ kũrĩa kanitha wa nyina Anga nĩ wa mũrũ thiage harĩa mbere na thuti ya PCMF rĩ ngamenya rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mũtigaru Kaiguĩte ndorete rĩu gũtuĩka elder ũrĩhũragwo rũhĩ na gũkũ ndũngĩũka ũtwĩre twĩna mũthoni tũkarigagwo nĩkĩo ũtindimarĩte oreririe ũndiaragia rĩ nĩ kũririkana rũhĩ rwa hwaĩ hau ndwaragia hau hatiendaga itherũ hau hendaga ũkorwo na Kristo mũingĩ no ũhote kũhoera andũ aku na mũtumia waku nake akorwo nĩoĩ Kristo na agakwenda hau rĩ hau hatiendaga itherũ nĩ ũkoremwo nĩ kũrũgama ta mũthuri ũkĩonaga tarĩ itherũ tondũ rĩu nĩ ũgũkĩrwo kana ngumie na nja na nĩ ndũngĩgĩkĩenda ndũngĩenda tũmaũndũ ningĩ tũkĩmenyekane andũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ ũnyihu wake no wĩna gũkũ nĩ ũmwĩraga atĩrĩrĩ fanya utakacho wĩna gũkũ mwena ũyũ ũngĩ fanya utakacho no gacoka mwĩra I have nothing to lose tondũ no rĩu harĩa rĩ ndũngĩaria ũguo harĩa mbere ndũngĩaria ũguo hau nĩ hamenyagĩrĩrwo nĩ kuona rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ona ciana nĩ ikũmũkũma na ageka atĩa na agakira niĩ wakwa angĩkũma akamatigĩra Ngai nĩ rũkũ rũngĩmweherera tiwe ũkĩeherera rũkũ mũnyugutĩire rwa mwatũro rũngĩmweherera ti yawe ndo nguruku kabangu bana thutha ta imagine harĩa mbere ate gũtuĩka nĩ ũraikĩirie mwana waku nguruku ũranyugutĩire mwana waku nguruku kana banga nĩ ũraikĩirie mwana waku ithanwa kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũtunyũkio gĩa thĩ ndũkĩrĩa andũ nĩ mũtumia waku gũthiĩ kwĩra kĩrĩa nĩwe ũrera kĩrĩa vestĩ baika nĩwe ũramera agĩthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ arĩrĩte mũndũ agakora mũtungatĩri akĩmwĩra rĩu niĩ ndigĩtwo ũtungata ũyũ nĩ ũrĩkũ ndĩrenda tu Mwathani tu oke arĩwe ũkorio nĩkĩ nĩ mũthuri wakwa nĩkĩ mũthuri eka maracongoithanirio ũguo na mwana na mũriũ hau mũriũ okĩte acereirwo mũriũ nĩ oka acereirwo rĩu niĩ mũtungatĩri ndiramenya ngoma ĩrĩa ĩ mũciĩ tondũ rĩu rĩ mũthuri ũcio handũ ahorerie mwana ũrĩa mwana agĩrĩirwo kũhorerio arathire aroya ithanwa atĩ areka atĩa
arathire aroya ithanwa akimwiraga ni arambiriria kuyanyua bangi thiku ici mwana ucio wakwa tiganika gate kau kanini karari kahingure tondu mutungatiri wa no nyende guke mucii bone hari ithanwa riu riraguthire tondu niramameithia rukitho thingo mutungatiri tonake no akoya thimu alo mchungaji Bwana Yesu asifiwe. Itha wa John ndukanamukire Sunday ndukaria giathi ndakugeithika aca ndukaria giathi andu yona biharia mbere hau mbere nduyu ngiaga gukira hindi ya giathi gikirio utuike ndunokira ni gukurigwo ni ati ni oguo ngoro yaku itatherete kari ati o munene wikite o wagia ukire urie giathi rona yes na nikio riu ndakwira tha ici wenda thayo ikara mwana uriku na guku andu mongeraga aingi ona gutire mundu menyaga wendo na ria tondu marokira magikaraga thi uria ukirire mbere ndaramenya kana ni ugukire ni ugukirite ni kiundu kia muthemba ucio yes tondu riu haria mbere ona ni ugoka kuririra gwakwa kakuragia niki riu ingikatia riu muthuri wa kanitha ni ndoretwo iguru ni district itu citarä cio ere ya koro gutire ukaga tene gutire uinukaga matinukaga rimwe gutire unjoyagira thimu ndama uria matinjoyagira thimu gwikatia riu Simon akwira ti ucoka kuria giathi tiga na kio wambe urunge gwaku ona wambe teka kanitha mitire thiku 2-3 abo urunge gwaku na pastor ageria ukuhurira mwire ndukuria giathi ukamwira ukaria kanitha ucio ungi atwaiga atia kuringana na mawatho na mitaratara iria ya kanitha uyu witu kuringana na riboti iria ikinyeire metha ya mutungatiri nikio twakwira wambe urugame giathi ihinda rigana ona nigetha elders mambe macokaniririe macire cira waku mwikanitho ngo apicie muhurire thimu kana ucio anyutu ni ui pari ciothe gikoragwo iri imwe koguo riu ngwiciria uhoro ucio ni ugukinyira ona makanitha macio mangi ngari agia Kajiado ngari agia Kajiado kari nyumuriago mutungatiri akaiga thimu thega ucio ni kiara na kuraga mwana utungata ndore thiini wake ucio tungata ndore thiini wake ucio ona tukumukunura ari ta eroda nitwahitirie muno kanitha uyu twahitirie muno tondu ngikima haha ona ukihingirwo ni parish iria ukiriri wathie next parish na ndugagikiuga nguthie kunari to gikorire mbica yaku yambitwo kuu ekero gwote the above named person yambite kurugamia kushiriki katika misa ya Bwana no watonya ni urakiro kaiga atiri mwathani nui riu ithanwa ndiraikitie ri muguthe ona ni kumurega ndiramuregire Ngai na nditiganite nake na we nui uria mwana ucio wakwa njikite mwana nderete ngathomithia na ngaruta mitugo miega ndoka ndakuhoya tu muhonokie kuma moko-ini maya makwa tondu twathie uguo Jehova hati undu tanganja ndiririaga giathi nake gukorwo eirima anyita tondu riu wi haria mbere ri it becomes problematic yes too much is expected of you yes na nikiona ringi na ringi ni ukuhinyiririka no rio mundu ni mundu na can I tell you something and it is going to surprise you utwiria njikangite wona no ndirathie na mbere ngiwikaga ciana nyingi cia even atungatiri taru igikuhe uhora no make they are drunkards yes nginya andu njuya na mwene mabishofu the children are drunkards tondu riu ri ndehota kumariria na hote gukinya na maguru meri tondu wa uria gukugwo ndu kuona ciana nyingi cia my elders they are in drugs nditiguo tondu ndehota gukinya na maguru meri tondu ni arageria ati kurora
society public opinion nawe gukorwo iriku no nginya urugame wita muthuri gutekumakania kana wi hara kigongona-ini kana wiku tondu ngituika ati ni waremwo ni gwaku ni kuga ati ona kwene ndungihota nduri na moral authority ya kuhunjiria na kunjira uria nguiga gwakwa ngikorwo gwaku ni kurakurema. Yes and I'm telling you tareke tuhorie microphone ni ngukwira ngutarire ngwire ng'ania na ng'ania ciana ciake ciana ciao uria ihana na ngwire nda ngutware no ngugutwara angimatuikiria kuria amira tondu muthuri ucio neremirwo gukinyithia maguru make thiini wa mucii wake na niwe uretwo athi akaririe ciana cia mundu ungi riu mucirika wa kawaida iria iratuika ati ni icio ni ciregenyukite ndangihota by the way ona ndangihota tondu riu ri thina wake obira gwake it's becoming a problem. In fact no nginya utwithikanie we kurugama wita maitho ma Ngai thini wa family yaku na maundu macio mangi riu responsibilities ingi wina cia muingi riu kurora riu ningi maundu mamwe utigite gwaku gugithuka na kuhite riu wi kuria guthi guthondeka kwene kanitha waku wa mbere ni gwaku muci urugame we wita muthuri ugongone gwaku no rungi andu acio no taru ingiuka gwaku ngore ihe iria ciaku ikiruma nyina ngari ni kumenya thina niwe ndondi ni nemetwo ni kumonia gacira na kumarunga na ringi ni uria makeiguaga ta kundu ndathiite na guku kiria na guku miena ya Gikuyu handu itekwenda kugwetaniha ndaiguire kana gagita nyina ngoma no ndacukire kumenya ni uria ithe etanaga nyina ni kuigua kaiguite we ngoma ino ni ukunyona we ngoma ino ni ukunjitikia ngoma ino iha oya thimu ngoma ino kawiku we riu nginya mwana areta nyina ki ngoma ni uraiguaga ithe akimwita you are the problem. Riu no nginya muthuri etikire kurugama ta muthuri tondu na mathina maria maingi twina mo especially when it comes to matters even teenagers ni ukora ati ni koragwo wi thina how you are handling them ciana no nginya ukinyithie maguru maku no nginya ukinyithie maguru maku ona Biblia ni yuga ndukaiga kiboko thi thirikari ni we kwiraga uige kiboko thi uige thi na waiga ukona uria gucoka guikara marehe thina ningi makaiga niwe ugate ungiaga kurunga mwana tha ici ukahuthira mbeca nyingi muno kumuoyera wakiri kwanja ri njigua abuga ati ona atarani makiuga ati twaguo guikare thi na mwana waku mwari ukarigwa ati arerera school fees nigetha amenyera mbeca cionekaga na ija nigetha ati muikare thi mwari agarurire mitugo ati muikare thi mwari na higo wa mukora hau akiruma nyina ehandeire nyina hau ni kumuruma aramuruma ati mwana ti ndukamuhure ati muikare thi hau ati umwite riu ukamwita riu ri tiga kwamba kuruma maitu ngwambe uke John Tamba uke tume hanja kino mbere ogithiite na utumukite kiugo kingi ukamwira riu ri ngugaga atiriri wakiuria maitu guoki mama amekuwa kinionea siku hizi ni mimi anaambiaga nifanye kila kitu. Wacha kushauti John. Kwa nini sasa unashauti? Si mimi ni baba yako. Sina kuomba tu hata mimi uniheshimu. Hata najua hata wewe unipendi, hamunipendi kwa hii nyumba na nitatoka nitaenda. Nitaenda nitairudi huku tena. Wewe ndio unaenda wapi? Unajua venye tunakupenda. Ebu shika hii giribiri kwanza ndio. Uweze kuniambia ni nini mlikuwa mnaulizana na mama yako. Kuliko kwalilia mwana. Niko makanzo lazima kwa makimini. Makanzo lazima kwa mabira. Kwalilia lake. Na we baba anyu ona ni uturaga wiciragia mbaru imwe yaku ne nyuriku. Ndio ya gwikire. Ndio ya akurogeire burai.
Ara handu kiaruruka-ini. Akorire burai. Kiaruruka-ini. Ona kana mwe nyumba ugika ati ugitengura thaburia ria yari riko. Wi handu na wira amukaguo kamwana ni ndikaruo njigua no nduru amwira niki. Ni burai ya thogu. Yes. Aiguite utumitwo ni mamu wanyu. Kibiriti ugathie ithako. Yes. Ugacoka ugatuika ati gutie kurakio mwaki. Utiri kurakio mwaki na baba wanyu iruke muhutu. Akohuria na mathire tu mang'aragu. Yes. No iguaga handu ha guturaga. Na nikio ri umuthi. Ajira mugikarania na muthuri ucio. No athuri acio no mari na problem. To maithe mao na makoretwo maima bara. Merihagiria bara ya muthungu. Mundu atumitwo India kuria Bama. Okay, na depression ira. Merihagiria bara ya muthungu ni merihagiria nawe. Ati taru ati mwana aku no grade 3. Urerwo muikare thi nake hau. Ndio kirieka. Ndio kirieka. Agutha kagui gaku na banga oraga. Ni kuraga atene auma na mathire. Tene araka. Ni hasira. Ati hasira oyo hasira ciake ikoragwo ire njoru muno. Taru ni oraga kagui. Ni oraga kagui. Ni hasira. Nye ndio atukitie uguku. Hasira icio. Au muthimithie DNA. Ukoigua ndio atukitie thima mundu. Ndogakorwo mundu rwa Osama atanakua. Maundu mekwenda kurorwo. No wi muthuri ndurabatara kurugama na maguru maku meri. Yes. As a man. Regardless ya society. Ni akiria ekuga. Irauga atia. Irauga atia. Yes. And be your own man. Fata ni maundu mage ikono rahingia ri. Then tigirira gwaku gwi sawa. Yes. Tondu he mundu raigire kiugo kigana araugire na kirangenia muno araugire atiriri. Ika maundu maria mothe mega ungihota gwikira mwana waku. No ucoke uririkane atiriri maundu macio uramwikira mega. Wambe wiyuria atiriri kana riria ugakorwo utari hori ni akerira. Yes. Riria ugakorwo utari hori ni agakorwo ethina-ini. Riria ugakorwo utari hori ni akehota. Tondu ni gukire na rucio. Yes. Wena rucio ciana ciaku ciikire maundu mothe, but ask yourself tomorrow rucio ri ungikorwo utari hori ciana icio ri ni ikerira. Tondu kwirira ni kuga atiriri I wish my father taught me this. Yes. I wish I was shown how to do this. Ni ikerira. Kana makauga atiriri we are glad. We are glad that baba ni atuonirio. Ona atari ho tutikariganirwo niwe. We are glad ati baba ni atugereirie njira eno. And the reason we are here. Yes. Kindu kia muthemba ucio. No riu ni urakora andu ni maingiririo heho. Kwina hao cie mĩciĩ especially guku gwakiria ri gwakigocwo ri. Gwitwo heo tukoragwo twikuo tondu riu ndũngĩkĩenda kumio na hau nja ningĩ ũkĩhingwo gĩathĩ. Ĩragwo atĩ we anga nĩ ũragũthire mwana ũkĩmũdiscipline o mwana ona mũtumia thima mũtumia ndũrĩ nĩ mũndũ mũkĩgwo kwaria haha nĩ mwana nĩ wa mwaranĩrie na mwaremanwo rĩ mũndũ athiĩ njĩra ciake. Nĩ mũndũ athiĩ njĩra ciake. Niĩ ona no thiĩ na nyanĩrĩre kanitha-inĩ. Nĩ mũĩ niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Elder Maina. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ niĩ ngwĩtĩtie kanya gaka kuma kwĩ Vaika. Nĩ ngwendaga kũgweta ciugo igĩrĩ. Niĩ nĩ mũkĩnjũĩ. Nĩ niĩ Elder Simon. Nĩ mũnjũĩ wega. Kana ithe wa Mbũrũ. Mũtumia ũrĩa tũgĩte nake Mbũrũ tũtirĩ nake rĩu na ndikanaigua mũndũ akĩnjũria kĩũria. Ona niĩ ndaiga. Ore quiero garo au. Oria ndiragatira mweko kahuritwo na kamuti au thiini akoneka hari kamuti kahuraga ihana uguo imagine kumunyamũnyũka manjirie hano drama ya mũkũrinũ drama ĩrĩkũ iyo yaku drama ĩyo manjira rĩu ona kokiria rĩ ciambie kũhana ta ingĩrehe thĩna manjira gũgĩkinyĩria 2030 rĩ ngaragĩrio na kamero gũtũ-inĩ kana mũndũ agoka gũtũ-inĩ Manzaiba ranjigwe waitĩka Gĩtĩka alage hogora ngarora nu ĩkamũria ũrauga atĩa tondũ nyamũ ici rĩ ũngĩciĩkĩra for the longest rĩ
Ciĩtagwo the nyamũ iria ciĩtagwo occupational hazards. Yes. Nĩcio ici. Atĩ eventually mĩaka yaku yauma gũkũ ciana ciaku nĩ ikariga gũtũ itirĩ ciamenya wega kĩrĩa wĩkaga nĩ ikariga gũra wega kũmaigua nĩkĩ kana o makwarĩria ũkamwĩra ona mwana angĩkĩra mamu wanyu Dadiana nĩ igino tondũ aragwĩtana ndũreka atĩa ndũretĩka Dadiana fanya nini ana igino andũ arĩa na andũ angĩ njĩruo nao makoragwo na thĩna ũyũ tũngĩkorwo twĩ naguo mĩaka-inĩ ĩgĩthianga nĩ andũ arĩa marutaga wĩra na power show nyamũ ĩyo rĩ nĩ negenagwo nayo nĩ ũndũ wa decibero gũtiendaga decibero icio cia igũrũ ndũkuona na andũ angĩ marĩ o thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ nĩ andũ aya twĩtaga toyũ wĩtagwo Pasweli the DJ na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo ũyũ mũku wĩtagwo atĩa uko Friday. Karis DJ Karis yes. Etagwo Karis the Magic kana etagwo. Wake gwa. Etagwo Karis. Ti Karis Magic. Acha Karis Magic ni brother ya Samido. Karis Magic ni brother ya Samido. Ekaga atia Karis Magic. Karis Magic rĩ. Endagia nyamũ ĩno nĩ mwendia wa ikeno nĩ akĩrwo atĩrĩrĩ onake arĩ o hatari-inĩ tondũ nakuo ikeno-inĩ icio ũmenye nakuo ũtũraga inegene nĩguo kwĩ mũndũ ũrĩthia arorwo erwo atĩ orio atĩrĩrĩ korutaga wĩra ũrĩkũ tondũ nduramu ya thimũ ndwĩmũrĩkagwo ũguo ndagĩtarĩ no kũmũrĩka na gatoci kamũrĩka na toci agacoka akagucia moni nawe ũngĩthiĩ ũrore mwana waku ndũngĩona nduramu ĩyo ndigagwo maroraga kĩ o enyewe nĩ harĩ kanyamũ kangĩ rĩrĩ mekagĩra haha mũico-inĩ na rĩu nĩ gakorwo na gacicio koguo nĩ kamagnifayaga nĩ ndageretie kũrora kĩhĩ gĩakwa gĩkĩnjĩra nĩ kĩraturwo nĩ matũ gĩgĩta na toci na niĩ ndionire kĩndũ ndũngĩona tondũ rĩrĩ gakorwo na magnifying glass nĩekuona na kena gatoci rĩu kwau nĩko ũiguaga akwĩra atĩrĩrĩ especially ũngĩkorwo ũgĩcomplain ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo homa ya itha ya mwana kana mũndũ mũgima marora nĩ makwĩraga atĩrĩrĩ nĩ inflated nĩ maimbu na nĩkĩo ũtaraigua we nĩkĩo ũtaraigua wega tondũ matũ maimbĩire kĩ niĩ kĩhĩ gĩakwa gĩkũnjĩra atĩrĩrĩ dalili kama hii masikio yangu inafanya nini inauma gĩtia nyina toci ũkiuga kĩreke ngĩrore ngĩetha nduramu ĩyo kĩmĩa ndũngĩmĩona tondũ ũrĩa hakoragwo hathiĩte rĩ ndũngĩmĩona na maitho ũguo ndiagĩciragia nguona nginya kokiria ndũĩ makwa ndigĩkĩona ndendaga rĩu kĩu kĩanjĩra ũguo ndĩririkania ũrĩa ndathomaga thukuru njĩre nyina atĩrĩrĩ parts of the ear of an ear njĩre nyina ona nĩ ndona kokiria ndĩna kokiria nyamũ ĩyo kana etagwo atĩa nĩ ndona nginya nyamũ kakokiria nĩ kaigakio nĩ ndona nginya nyamũ ĩyo ndwĩre ngĩribotera nyina na nĩ wamenya ndarandoi we ndona nginya kokiria ya mwana ũyũ na ndĩrona tete kũnjĩte ũrĩa yagĩrĩire ĩtondũ kana kanyamũ gakorwo kahana ta spiral ũguo kaũndũ kanyamũ keho rĩu ũikare ũkĩmenyete ũguo matũ maya twĩkĩrĩte agatonye na namba nene gũkũ mũico tũgĩkinyia mĩaka yakinyia 70 ũguo rĩ ona mbeca cia kũrũ nĩ gwĩtĩrwo tũgetagĩrwo tũtigakorwo tũkĩigua kana ũkonanĩrĩrio no wonanĩrĩirio ũkerwo nĩwe ũka tondũ we tuona rĩtwa ndũgeka atĩa ndũngĩigua nĩ gwĩkĩra nyamũ ici for the longest no it is the longest there has to be a problem there rĩu tũikiuga nĩ maũndũ me sawa no ningĩ nĩ ngĩrirwo kĩrĩa twaguo nĩ kũrĩa kĩwano aca ti pepino thubu wa ngũkũ ũyũ ngũkũ ĩrugĩtwo ĩtarĩ na kĩgothi gĩkĩ kĩa igũrũ rĩu nakĩo nĩkĩo gĩcamaga ũrĩa gĩtũmaga mũndũ aigue nĩ ngũkũ ũrarĩa ndũrĩ ti matũ ũrathondeka tũrenda ti cama wa ngũkũ nĩ matũ ũrathondeka thubu wa ngũkũ ũkaũrĩa ũkaũnyua ũkanyua gathubu ka ngũkũ na kũngĩhoteka no wĩkĩre mwarobaini wĩkĩre mwarobaini kũngĩhoteka ũrĩigua kaigua nginya Jesu agĩũka nĩyo kera nĩ ndĩrĩigua ta kũroko karumbeto ũraigua nĩ matũ gwĩka atĩa gũkorwo mekiria nĩ matũ gũkorwo mekiria no mũthia rĩ no tũkanĩrĩrĩrwo ona ũngĩka atĩ ona ũngĩnyua thubu wa ngũkũ no ũkagũtũkĩrwo
Manzaimo Bauru bagiru wagu okurora. Ukunywa cai kana chocolate. Taibajiri rugeria na mwana akwerura ya na thimu. No irio ni nyina akari uria kugaga. Ona nyina akari kirathi kiu. Kogo inyue mukoyagirwo thimu ni andu angi. Ena gutuenia gatuenia. Bauru ri njendie erura ya ri. Romo irwo thimu ni mundu. Akauga uria erwo. Ndamura tanyite no warie na murugu tondu nie ndiramuigua. Ona ni ndigua ke kindu riu. Ndi urona andu agutafuta. Uria andu agutafuta mekaga. Ugatafutirwo. Watafuta tigutafutirwo ni ukerwo uria ekugaga murugu. Uria ekugaga. Ukerwo ukiugaga sawa na ndari na uru. Na ukaiga mwira na ithwe twe sawa. Tondu na urakwanirira tondu ureciria uria nake ndarakuigua. Ndio ukibatu bakirehe thina. Ona mutumia ndo acererwo no ke akwira ndu ngina nduigwe. Yes. Matuma mata marehete bara. Ukwira wigwe ta wigwa kiugo kanitha. Ukwira wigwe ta wigwa kiugo ke kanitha no ti kanitha au na tondu nduraigua kiria arauga ri ukaga pi watigana na ndeto iyo ona ndungitindanira tondu wa keigua ni waigua kuri uma na ndungitindanira tondu riu ona story mutingiria aca kandu ri wamenya matu mate kuigua wega ukiria story aca urakiria story nao gutire na onaga andu magitheka ukariguo niki kia matheki na arigo niki kale kiberwo Ote kuigua ndorona ona especially ndwetane andu ara marakira ni andu a miaka waigua mundu ena miaka 90 ya igana ni urakoraga tene mena thina ucio wa matu riu mathina ma matu ukona ugithie kugeithia cucu wanyu ukeragwo atiriri ndaiguaga wega riu mathina ma matu kai matakire hakuhi na andu othe riu turoka tu maundu mothe turoka tuikurukite kahora mathina make kuma 50 ri ma matu ninge ndungikara hau wathie kuigua maundu maria uiguaga maundu mothe mona matu onamo ona momenye ni mego switch off nduri undu mwega uiguaga wa bururi uyu ai matu onamo ni mekuga ni manogio ni kuigua ndeto njuru kokiria yambiririe kurehe masida yes na ma problem otherwise hoping your weekend was superb. Yes, it was superb. Thank you hata yangu ilikuwa poa yes kabisa na it is just here and there yes no muthindero gweithie ni mwai akoragwo na mundu ngitagwo Danikani makoragwo haria Ruiru wabici iria nene ya Ruiru ya GDC Sacco manjira ngugeithie ndageithika muno mwai njira ngugeithie na ngeithie ati mutumia ucio tukoragwo nake guku ndunamwira ti mutumia kana wendire aikare oyu uguo reke njuge nie ndingimenya ndwini no mundu nyonaga guku ukimera kika muthorithia hikire na hika ona ngikorwo ewa miaka 18 ni mutumia ikikimenya rakini mani ndingimenda kwaria ndeto itangirwo unginjira approve nduyo na mwai no ko ringi ni akimui no ko ni ndeiba wake tondu anjirie no geithie mutumia ucio mukoragwo nake ku ngigeithika kedani ndage thahe mutumia ku tukoragwo nake guku aca ndahota kurio ati we wakana kana wa mukanira umui atia arabu ingimenya na kiga maikara na ni wamenya muthoni ni athambire ingimenya na kana athambire broti ya mwai ikimenya lakini ona ndawithi draw statement yo wera githitwe rogeithia mutumia ucio mukoragwo nake ukaiga sawa kiri kumugeithia rai kabatha buri kana ti muthoni gutiri ungi hakwa nie kumuona ni muiritu no anyita o munini nie ngemuona mwai weri aya ukorwo ni muthoni gutukira na ni njuke haha kwambiriria kuhuthira mitambo kumukana na ndakuria ngikwira na muiritu angihike na miaka 15 ni mutumia atikoragwo ucio ni mutumia ucio na atumia aria mahikite miaka 40 ri maikara thi macukaga arume undu umwe atikoragwo no tiganu aca safi basi etagwo Paul Waiganjo arugoro etagwo we Ngai mahinda mothe ndatikira njira na ararora gite giaku ni kuria ko ni gicagi ndarwa kugwa gicagire na kuguo ndimonete maundu-ini ukiuga ni areseta ile cia Nyandarua tufuta kiti kule yes
We are wishing him all the best. Yeah. Tondu Igana. Gwakera kana jira aburwa heka thira kana jira ngari mwere riu ri. Becio. Mwendete oguo niki. Agi othe ma. Indo ciakwa no irirwo ni ciana irio ciarite. Agi na maririaga ku. Kimunengere arikia gwika atia? Kugaya. Kwa we ta njiro no kinaga we onokiraga ngai we no weka imahinda me mothe ri. He ni ukiroga mwira atiriri. Ndirakirega na ona ndicenjetie. Na niguo mirwagirira. Ndukihota. Ndukihota. Yes. Ndukihota. Maundu mangi ndukihota gutwarana namo. No karora taruo na mundu wari wa kiria, mundu wari wa kanitho wa sitam. Actually is rooted in us. Yes. Rooted. Yani ni kiundu kiria by the way. Kuhandwo. Ni kihande. Tiko igereerwo. Ndui murerorera TV ni haria mwina baba anyu. Na wi munini we. Yes. Ni uraigua baba anyu igua atiriri ati mumbuke fulani ri. Ati nirathitangwo anga ni kuiya anga milioni 20 ukaigua baba anyu uri atiri. Nake ucio ndakiya tunini. Ukorete na ndeto ya. Ugikurite oguo. Ukaigua baba anyu nake marikwa korete. Ati kwa mandika yeta cigana. Uyu aiyete o 22 na nicio aratwara igoti-ini ni undu wacio. Magitwaranirio ta uria ungi uraiyete 80. Tiga bangira ngiyete igana. Ucio baba. Na we hau. You are there. Yes. So ugikura undu ucio we this there. Yes. Ni undu riu utangituika ati ni ugucenjeka. Is a culture. Ni undu wi thiini witu. Na nikio wonaga ona ringi ona andu aya matoro ona kanitha-ini ona urute mundu wa kanitha-ini uthii umwikire hau. He silence. Yes. Andu mari na hopes nene muno. Na mundu gwitwo wa Bukara twauma hari mundu uria waragia githungu. Tondu mite mundu uria waragia githungu kiingi. Uyu ni Piero. Piero. Twekira wa Bukara. Athire kwaria ithungu kuu horo githira. Kura wenyewe. Oroheo jambute. Wa Bukara nake athie tukiciria ati tondu uria yako. Yes. Haro na nabo taramenya. Hello. Ya Nigeria. Walikuwa wanauliza unataka gapi? Sikuelewi. Acokio tamu yake tondu kina maro. Na ni wewe ona tiga gucoki ona ni wewe we. Ati gutwike ati mbeca cia muingi gutirwo na ciringi ona imwe. Yora ni urahota ku account. You can account for every cent. Yes. Safi basi.